gikorwo gigutarĩria makĩria ndeto icio. Yes, gakĩrĩ na ndeto kĩgiĩ cia kũhamwo kĩmwĩrĩ na nĩ kĩũndũ kĩro poops shame child sex abuse na ici nĩ ingĩkorwo gĩgũtarĩria ingĩ cikĩrĩirwo na kinyi maratathi-inĩ gaka ka mbere ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ maũndũ makĩgiĩ 20 years in jail for a man who shot Ronaros Osawe na nĩ gĩkorwo gĩgũtarĩria mũthuri ũyũ ũrĩa aragĩkorirwo agĩikio njera mĩaka 20 wa gũkorwo akĩhũrĩte na rithathi mũndũ ũragĩtwo Ronaros Osawe. Ici nicio cikĩrĩ maũndũ mo makĩrĩ tũratathi-inĩ twa mbere twa ngathĩti citũ ciĩtĩkana ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Ngai kũnyita ũgeni thithania na nĩrũkĩgira marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rũkĩambĩrĩria na karatathi ka mbere karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation kũrĩa tũrakĩona mũgĩtwo Pastor James Maina Ng'ang'a nĩrĩo agĩkoragwo agĩtongoria kanitha wa Neno Evangelism Center mũthenya wa ira nĩarakorirwo agĩkinyio igoti-inĩ ũũ nĩ thutha wa gũkĩrĩkana atĩ nĩakoretwo agĩkĩoya na nĩakoretwo agĩkĩoya na mbeca na njĩra citarĩ nũgĩrĩru kĩwatho na nĩakoretwo agĩkinyio kũrĩa mwena wa igoti-inĩ ĩrĩa Kilimani. Ndeto icio cikĩrĩ karatathi-inĩ gaka ga kerĩ ka ngathĩti ya The Daily Nation. Yes, mwandĩki wa ngathĩti no karatathi-inĩ ga kerĩ oho nĩ atwĩrĩte ũrĩa Akenya na andũ aingĩ makoretwo magĩkinyitwo mĩgwate nĩ nyenda cia ũkinyanĩria kũrĩa gũkĩkana kiumia gĩkĩ mũthenya wa kerĩ nĩguo mĩenda nyingĩ cia ũkinyanĩria mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, mwena wa WhatsApp na ingĩ ciakoretwo cikĩhingwo kũrĩa nĩ gwakĩrĩ na kĩrĩro na nĩguo arakĩonania na mwandĩki wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation karatathi ga kerĩ arageria gũtũcorera mbica ya ũrĩa gũkoretwo kana Akenya na andũ aingĩ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtuo ngombo nĩ arĩmi kana nĩ nyenda ici cia ũkinyanĩria cia kũrĩa mwena wa social media nĩ kũrakĩrĩ kana aingĩ matingĩhota gũikara orona hanini mataingĩrĩte kũrĩa mwena wa social media. Nĩ kaũndũ karakĩoneka gakoretwo karĩ ta mũtugo wa o Mũkenya nĩ mona andũ aingĩ ona we rĩngĩ mwĩrori wakwa ũranjĩrĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkĩmenya wokĩra handũ ha mbere ũteng'eraga nĩ nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũtaikarĩte wĩna thimũ yaku rĩrĩa wĩ ngari-inĩ harĩa ũrathiĩ ũkoragwo ũrĩ nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũtuĩka wa mwandĩki wa ngathĩti ĩno agĩtwĩra aingĩ aitũ macũthĩrĩire gũkorwo magĩgĩtuo kana macũthĩrĩire gũkorwo makĩrĩ makinyithĩtwo mĩgwate kana makĩrĩ ngombo ya nenda cia ũkinyanĩria. Icio cikĩrĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ya The Daily Nation. Gĩthiĩ na mbere nyingĩre karatathi-inĩ ga gatatũ kũrĩa tũgũkora cira wa Osawe magĩtuo mũthenya wa ira ũũ nĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Tom Mboya gũkorwo agĩkinyĩtio mwena wa igoti iria kũrĩa Milimani ũrĩa arakorirwo agĩikio rũmande mĩaka 20 kana jaji arakorirwo akĩmũtuĩra cira gũkorwo agĩikio rũmande mĩaka 43 kũringana na mwandĩki wa ngathĩti ĩno ũũ nĩ thutha wa gũkĩrĩkana atĩ athitangĩirwo mahĩtia makĩgiĩ kũgeria kũũraga mũndũ ũgwĩtwo William Gunda Osawe. Arakĩrĩkana ageretie kũmũratha na cira ũyũ nĩ ũragĩkorirwo ũgĩtuo mũthenya wa ira kũrĩa aragĩkorirwo agĩtuĩrwo atĩ agĩkorwo agĩikara rũmande kwa ihinda rĩa mĩaka 23. Yes, gĩthiĩ na mbere nyingĩre maũndũ makĩgiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ na gũkorwo gĩkĩrora karatathi gaka na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation kũrĩa gũkorwo gĩkĩona mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Thaa ici nĩarakorirwo akĩrugũria kana agĩthiĩ na mbere na kũhũra kambĩini ciake na kwĩharĩria mwaka wa 2022 kũrĩa gũkĩrĩkana mũthenya wa ira nĩarakorirwo agĩkiuga atĩ nĩegũkorwo agĩkĩanĩrĩra mwena ũrĩa egũkorwo akĩnyita mbaru kana mwahũ ũrĩa kana nĩegũkorwo agĩkĩanĩrĩra
ni hai gukoro kana ngakora kibonera giturwa kia mwaka wa 2022 kuria araugire itwa riri akaritwa kana iyanirira riri agakorwo agikianirira thutha wa gukorwo agikirikia icera riri arathambia gucera kana macera maria aragithina na mbere gukorwo na muguku bururi-ini to kona ciothe cia bururi witu wa Kenya akiugite thutha wa gukorwo akirikia icera riri niguo agakorwo agikiuga na agitagaza kana we yakorwo agikirwirira giturwa kia utongoria wa bururi kurikana kiumia gihituku ni akorirwo agicemania na ahuri biashara anene kuma kuria county-ini kana kuma kuria gicigo kia Mount Kenya na ugaki na noragithina mbere gufanga no kuhinda riri baragituika ati ni akifagite na agifanga makiria ni amu ni aragithie aikiti andu aria makiri hakuhi muno thirikari-ini ya Jubilee na aria makoragwo gitikia mbere thirikari-ini ya Jubilee na ata hakuhi amutongoria wa bururi niwe Uhuru Muigai wa Kenyatta kuria aria akoretwo kirehe hakuhi nake ni Nderitu Muriithi uria ni governor wa kuria mwena wa county ya Laikipia mundu ungi akirehete ni mundu gwitwo Raphael Tuju uria ukiniwe secretary general kiama-ini kia Jubilee mundu ungi ni kanini kega uria ni mumbunge wa kuria Kieni mundu ungi ni James Ogwae uria wa kimutaga wira ata umutongoria wa campaign cia mundu witwo Raila Odinga mundu ukihone Wycliffe Oparanya ni ukoragwo akiri governor wa kuria mwena wa Kakamega mundu ukiri hau ni Sabina Wanjiru Wachege uria uragituika uri gukoragwo akiri mumbunge wa murumiri wa tumia kuria county-ini ya Murang'a gwarakirikana aya ni amwe aria amekorwo campaign ya mutongoria wa kiama kia ODM niwe Raila Odinga tuketerera kuigua riria egũkorwo agikianirira icera kana riria egũkorwo agikianirira kana ni akarũgama giturwa kia utongoria wa bururi guku bururi ni nyambe kunde tumae ndagika oro imwe jokeria mitambo-ini ni guthi na mbere na gũgũtarĩria maria makĩgarĩtie-inĩ citũ ũrũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgathĩ kurikania tukiri na ageni thĩinĩ wa studio na kũrĩkinyandĩkĩra page-inĩ itũ ya Facebook TV official wewe ukiri kule mwena wa mushino ukimira SMS yaku ni kuria mwena wa 0748831123 ndashokeria tugathi haraya Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Vic Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insert at 4.3 million. Paradiso Court,
Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5-bedroom master institute at 6.5 million. 6-bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visit us at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to form 3. For more information, reach us through 0703 125 324 or 0112 638 719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomitu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini goko ne kodu kwa muno gwago wakanyoba residential kana commercial na kuina maina thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuwe na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga ilio hakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya giri 50, balance uriho kahora na meri 6. Ofeno ni handu wa mbere 30 tu. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Uhoro makeria Masherero Iro Town, Doctors Plaza first floor, thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Mweri 10 mwaka uyu turi barabara ciothe irorete kuria Church of the Lord Thika Road. Jerry Susan akirugoria rwimbo rwake ni ndiretana. Rwimbo naruo ruringithio ni muigai wa Njoroge, Stephen Kasolo, Janet Otieno, Karango Muraya, Ben Githae, Shirwa GP, Sara Kemunyi, Betty Bayo, Garuya Junior, Sami K, Hezedungu na Geigi. MC ni Daudi wa Chris, na igogo na rihubwo riri na kiugo ni ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Waweru. Jerry Susan ni imagaretio ni Maono Lads Limited, Solai Paints, Brakim Shelters, Jeremy Housing Project, Amazon Driving School Thika, Malilad na Igenyigi. Oregene mweri 10 kuria Church of the Lord Thika Road. Jerry Susan akirugoria ni ndiretana. Aucho. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure
purified natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Morori wa Gikuyu TV kigishokereria mitambo-ini rucini rwa muthenya wa umuthi thina mbere gutukundia maria mandikitwo ni andiki aitu a magatheti rucini rwa muthenya wa umuthi thina mbere na gatheti ya The Daily Nation kora kiguceria kuria gathini ga gatano kuria kieni kuria kiama-ini kia UDA kuria gukoretwo kuma muthenya wa ira thutha wa katari na thutha maritwo gucabithio ma atongoria 31 na megukorwo magitongoria kiama giki gukoretwo na njikaikanio ya miario na kuria gurakirikana ati andu aingi aria makiri a memba a kiama kiu aingi matiganirite makiuga riri titua rirakiri na waragania na titua rirakiri na demokrasi magakiuga matiakorwo makinio ni itua riri makiuga ni megukorwo magiciria keri itua riri ria ucagurani wa andu eno kiama kia UDA kiaria muthenya wa ira kutikira secretary general wao no kutikira chairman wao na niwe ugwitwo Johnson Muthama ni marakorwo magikiuga ati Katika kana marito maya mararutirwo timo kana tirio itua aria mucubio kuringana na kiama giki kana tirio itua aria mucubio ria andu aria magakorwo marogomerere itua-ini kiama giki no arakorwo gikiuga ati ni megukorwo magicokania nigetha makorwo magikiuma na marito maria mo magirire makiria na megukorwo mahitukitie makirio othe no kuringana na makiria wa ciama guku bũrũri-inĩ niwe Anne Nderitu agakiuga ati maya no marito maria we arakorwo agitumirwo na manimo maria marito maria we akiugi marakorwo magicabithio thĩinĩ wa kuria ofici-inĩ ya wandĩkithia wa ciama bũrũri-inĩ ati nĩkuo megũgakana marito maya nimo maria megukorwo makimatongoria kiama-inĩ gĩkĩ kia UDA njikaingĩ no ya merio ani maũndũ mamwe marĩa tũkorwo tũkĩarĩria na ageni akwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩkĩingĩra ndeto ĩyo na njĩra nyarandũku tũthikĩra thĩinĩ wa gatarũ ka ngathĩti ya The Daily Nation kũrĩa tũgũgĩkora maũndũ makĩgie vaccine ũkũringanie mũrimũ wa COVID-19 no ũragĩthiĩ na mbere na Akenya no marakĩũrio mathiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra gũthecwo njanjo ya COVID-19 nĩ amu mũrimũ ũkĩrĩ o na nduthigite bũrũri-inĩ mandu magakiurio matikire guthi na mbere guthecwo njanjo ya COVID-19 Dikire o hau urakirikana ati vaccine egukorwo undu wa o muhaka kuri andu aria makiri na ugwati munene o gukorwo makinyitwo ni murimu wa COVID-19 no makinyitwo ni virus ino ya COVID-19 andu aria makiri na amwe aria magikiritwo ka handu-ini haha ni andu aria makiri na ukuru ukitie miaka 50 arwaru othe a cancer rothe makoragwo na mirimu ya ngoro aria mukaguna diabetes chronic respiratory ailments na matikiri marahota kukorwo makiheo njanjo gũgĩtuĩka aya megũkorwo no mũhaka makorwo makiheo njanjo ya COVID-19 wakiiga gĩkũria we ũkĩrĩ hau na ukiri na mundu uyu ukiri na mathina ta maya korwo kimuteithiriria na kumwira akorwo ikiingira kana akorwo agithecwo njanjo ya COVID-19 nigetha tukora akorwo ati gwirwo ni mucarica uyu wa thirikari tugithi na mbere korwo ngiingira karatathi-inĩ ka gwanja urakora kirikana kuringana na rũhonge rwa EACC gũkũ bũrũri-inĩ gũtukĩra mũtongoria mũnene Eliud Wabukala akirikana ati makiria ma atongoria magana mana gũkũ bũrũri-inĩ kana atongoria arĩa marutaga wĩra ofici-inĩ cia thirikari makiria ma magana mana makiri na akaunti cia bengi nja wa bũrũri na kũragĩa na kũrigĩrĩria kũringana na watho ũrĩa ũkiugĩte gũkũ bũrũri-inĩ
hau gabere katiba yaugite ati mugitithire ofisi ya bururi ndagirirwo gukorwo na account ya fake ya bururi ona gutwika thirikari kathini wa bunge ya 12 guku bururi-ini ni akorwo ikinyihanyihia maundu maya na kuria yakirehire kana yakirehire tukana na arakorwo ikihingura dirisha ingi ya gucenjia watho uyu kuria amwe nego cira kana itwarire ikire gatifinye iria kigarurwo na oragitwika aingi makiria matongoria kana aria manyitirire maofici guku bururi-ini makiria kana mana makoretwo na makiri na account cia fake ja wa bururi ina ja waitoka cia guku Kenya. Yes, yo kile karatathi ni kama moja kakaditi no ya the Daily Nation. Yes, ugure ogwo the goro gikirora maundu makigina muthenya wa irani ukiririkana ndakurirwo gigutariria maundu makikuri gicigo kia Mount Kenya uria andu makoretwo magikinyitwo migwate gicigo-ini kia Mount Kenya kuria aingi ao magikoretwo magikiura na njira ikiri na kirigana aingi ao ugagikora maragikorwo magikinyitwo migwate ni andu megirite nguo cia maabitha borithi na baragitwira ati mundu ugwitwo Wadaru ni akorerikana aya gukorwo thutha wa maundu maya ma andu gukorwo magikinyitwo migwate makiria goragirikana ni umwe wa mikwirwo uragitwika ni arakirikana aya gukorwo gikimenya higi andu makorwo magikiora uguo makiria na njira nene guku bururi-ini uria gukirikana kwa wakati no arakiga onake akoretwo agikiura na ndakoretwo agikioneka akiri akirite na ari hithiro-ini tugakiroka nditona ni gukorwo ikirora makinyini ya family ikira ina benda kurira kuri mwana wa shibukia Mount Kenya ni thutha wa gukorwo amatira gukorwo kana andu ao ni magikoretwo magikiura makiria mutakorwo magikionekana. Yes, huti uguo na nathiega giroraga ngire karatathi-ini ga 13 katuni-ini ya muthenya wa umuthi akiri na mugeka munene uria ukiaritwo haha nigetha andu magikorwo kana werekeirie andu thiini wa woi wa kura bururi-ini na andu aingi kana akiri na andu haha macoretwo na ti andu makiri na kiriga muno akina mundu wi haria mwisho biu arakiona akina rangi mutune ni kurikana ni kiama kiri kugera iguru wikiguru kimya kihituku na gikiri na rangi mutune akina na mundu ungi haha ukiri na nguo ya orange na akiri na nguo ya orange ni akiri na kofia ile tugita godfather ushina kendo gikirigwo no muno makiria na acio eri marakionekana maturitie maru makihoya no haha mbere akiri no ngi wikarite kametha-ini kana ni oramari hakanya makikinyua na mwisho biu guku mbere-ini akiri no ngi wi haha harakioneka hena tumatunda twa yetu haha na awe agikirite nguo cia yeru we no tu aragithie na mbere na kuoya ikinya kafu-ini yake no akiri no ngi wi haha mwena wa ulio wa bisha ino nake akiri ni uragitarika mugika uyu mutune werekereirie haria thini wa voter registration mushura kinora ndagithite haraya muno kuhaniriria mutongoria wa kiama kia ANC ni usalia Mudavadi kiona letio ne wekiri hau katuni kama umuthi koro ikishirira katuli ga 16 ngetha ukorwo ugikioya kana ugikorwo ugikimenya macio na makimenyo ko gitawo ko negatuni gaka na jira nene makiria ugisheria tutoini shikigie makaunti na marakiuga ati gusheria kure mwana wa akaunti yanamu tuka kiri tuka okoro wa miaka 14 rega kurirwa ikiohithio gakio atuta okoro makiri na ndugu ya kiwendo na mutu ogi wa okoro wa miaka 16 alia umwe kiri tuka kanika kirathi kana kanika grade ya kana na kamwana na konika grade ya mugwanja ragituika udetino ya kina benda ugithuthurio makiria ero kumenyekane uma wale tuno icio cikiri kure mwana wa akaunti ya Lamu
Ngoshirie kuria mwena wa kaunti ya kwa kule wala gituika makiria maifadi ngirida no magana matatu shi komite ofisini cia kuria mwena wa kaunti ya Lamu acio igana aria makite ifadishi magiti gukorwo magikinyite ya kuria mwena wa ofisi cia kuria kaunti ya Lamu ngapo magisio ya amakiria gana ni gukorwo gikiro na kinyikaine ya na 13 na meroko itatu cia gukorwo tukikio tukia thikithia aiki akura ukimenya ubuthite muthenya wa kana wa uoi wa kura ici ugagithii na mbere gukiurio iki makiria ni amkura yaku ni gaikorwo itwaria kuna gukorwo wi mugwabo waku githirora ucenjeni wa mbeca dola imwe ya US na shilingi 10 Ekedio rona shilingi igana ria 10 sterling pound irakorwo iguru na shilingi igana ria 50 ekedio shilingi igana ria 50 euro na shilingi igana ria 48 na ekedio rona shilingi igana ria 48 South African rand na irakorwo gicenjio na shilingi 7 na ikaguru na shilingi na ekedio na shilingi 7 mbeca ya kule Uganda iraguru na shilingi 32 na ekedio rona shilingi 32 na igere mbeca ya kule Tanzania iraguru na shilingi 5 na ekedio na shilingi mirongo iri mbeca ya kuria Rwanda igakiguru na shilingi 9 na ikaguru na shilingi 9 Chinese yen iraikorwo iguru na shilingi 17 na ikaguru na shilingi 17 Yes, ulikuwa na no ngeda koro gitigirira gatheti nino ya The Daily Nation na nikiona ngeda koro gitiga anathutha Zingana tahakiri na obrida tiga na thutha gatheti Nation korona ngigira ina gatheti ni ya The Standard kuria kare udure wiki na the Pandora paper ragituka Uhuru Raila turntables Atika ati thutha wa ngwataniro ya mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na so unaenda mafuriko-ini ni Uhuru Muigai wa Kenya gukorwo magikinyitanira makiria agituka ni ukoretwo na thigino na muthenya wa keri kiumia giki niguo wetu gukimera ndeto ino ya The Pandora paper na gukoretwo na njikakinio ya miario kuria kwa hinda riri maundu makirugamiire ati gutiramenyekana kana hihi utonga uyu wa kurirwo ugikioneka riria mutongoria wa bururi akiri kana aoneka atanaingira ofisini kana ringi agikiorirwo agikiona akiri ofisini neyo ni tugirathi na mbere na kugurio makiria no kwa ihinda riri tugithirire uria ndeto ni ugithi na mbere na gukigarura guku bururi-ini ngithi na mbere ngoro gikira karatathi gatatu ka gatheti no ya The Standard kuria kwikina muthuri umwe oria oragituika aragikaraga ki Japan lifestyle uri thutha wa gukorwo aikarite miungu-ini kwa miaka 30 muthuri no wa ukuru wa miaka 70 uragitwo Kasiren Tumwa ni akikara kule mwena wa Mount Elgon na kwetwo agikara miungu-ini kwa miaka 30 yes ngira kumenya ndeto ino thi hau gatheti-ini gagatatu gatheti-ini ya The Standard Yes, na muthenya wa umuthi tuko tukiaria na ageni akwa rushini rwa muthenya wa umuthi ndeto ikigie atongoria akiama kia ukorwo magikinyitana na The Mount Kenya Foundation muthenya wa umuthi amekorwo magicemania na gukena kiumia kihituku maraikia Mount Kenya Foundation makorwo magicemania na mutongoria wa kiama kia ODM niwe Raila Odinga na wakiririkana ati ni mukoretwo na miario na gukorwo atongoria amwena wa okama kiurio makiria makorwo makinyita mbaru mutongoria wa kiama kia ODM tuko tukikiona ndetena gukorwo gikiumirira mwena uriko Nukoretwo na kiriro kinene mathukuru-ini na atongoria mathukuru makoretwo makina kiriro kinene agituika kiriro giki ni gukorwo githirikira kuringana na mwandiki wa gatheti ya The Standard kana kuria thirikari kiriti erikiti kurekereria shilingi bilioni 17 as competition na kuri mathukuru guku bururi-ini ndio guthi na mbere guteithĩrĩria tambino iragithi na mbere na kana tamwe kirigiririo gucokwo ciana cigicokiriria thukuru muthenya wa Jumatatu ndikiona gatheti no takiri na undu ungi mweru itakihutitie
Galogi sheria ndeto yake ushiriri maitho makwa karatathi-inĩ ga 10 ka gatheti ĩno ya The Standard nĩ kũrĩa kũrakĩrĩkana CS Kakabwe nĩ agĩtuĩka aya gũkorwo akĩingĩra ũtongoria kana ũteti-inĩ wa bũrũri kũrĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2023 arakĩrĩgĩrĩrwo aya gũkorwo agĩkĩingĩra ũtongoria-inĩ mwaka wa 2023. Yes. Ndeto ĩngĩ kũhutia nĩ ũndũ na tũkorwo tũgĩkĩaria ndeto ĩno na ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kĩgi IEBC na kũrĩa gĩtuĩka atĩ nĩgũkoretwo na nĩgũkoretwo na kahinda karitũ kĩama-inĩ kĩa EU kana rũhonge-inĩ rwa IEBC ũũ nĩ thutha wa gũkorwo magĩkiuga atĩ matirĩ na mbeca cia kũgana kũringana na budget yao na kũrĩa marakiuga nĩ maragibatara makĩria no marakĩona megũkĩhinyanĩrĩria na icio nini magĩkĩrĩ nacio. Yes. Gĩtona haha hakĩrĩ na ũndũ ũngĩ ndakorwo ngĩgĩtiga na thutha ndigwĩciria hena andũ magĩkorwo magĩgĩtiga na thutha na ndikũkĩona hakĩrĩ na ũndũ ndagĩtiga na thutha. Yes. Gũkorwo ngĩkĩhutia ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩgĩkũria gĩtirĩ kũnyandĩkĩra kũrĩa mwena wa Facebook nĩguo Gĩkũyũ TV official kũrĩa kĩnyandĩkĩra mwena wa SMS line itũ nĩyo Gĩkũyũ television kana SMS line itũ nĩ 0748833123 ngorwo ngĩgĩthoma ndũmĩrĩri yaku ngĩcokereria mĩtambo-inĩ nĩ amu ngĩcokereria ngorwo ngĩcokereria na ageni akwa arĩa matũgeneire mwena wa studio mũthenya wa ũmũthĩ ũgakorwo gĩgĩthiĩ haya nĩ ndĩracokereria mĩtambo-inĩ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875.
875. All visit us at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops, near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to form 3. For more information, reach us through 0703 125 324 or 0112 638 719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomitu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini. Goko ne kudu kwa muno gwago wakanyoba residential kana commercial na kuina maina thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuina thivitare ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga ilio huakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya giri 50 balance uriho kahora na meri 6. Ofeno ni handu wa mbere 30 tu. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Uhoro makeria mashererero iro town Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Mweri 10 wa 10 mwaka uyu turi barabara ciothe irorete kuria Church of the Lord Vicar Road. Jerry Susan akirugoria rwimbo rwake ni ndiretana. Rwimbo naruo ruringithio ni muigai wa Njoroge Stephen Kasolo, Janet Otieno, Karango Muraya, Ben Githae, Shirwa GP, Sara Kemunyi, Betty Bayo, Garuya Junior, Sami K, Hezedungu na Geigi. MC ni Daudi wa Chris na ruigogo na rihubwo riri na kiugo ni ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Waweru. Jerry Susan ni imagaretio ni Maono Lads Limited, Solai Paints, Brakim Shelters, Jeremy Housing Project, Amazon Driving School Thika, Malilad na Igenyigi. Orege na mweri 10 wa 10 kuria Church of the Lord Vicar Road. Jerry Susan akirugoria ni ndiretana. Aucho. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875. 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.
the FKF Premier League 2021-2022 season. Sirkal kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to form 3. For more information, reach us through 0703-125-324 or 0112-638-719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine brotishe deka 12 kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini. Goko ne kundu kwa muno gwa gwaka nyumba residential kana commercial na kuina maina thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuwe na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga iri o hakuhi. Brotishi igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya giri 50 balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni hadu wa bere 33. Kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ne free. Uhoro makeria mashererero iro town Doctors Plaza first floor thimune 0713-166-945 kana 0728-299-493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence.
Tugwa mukireo rege mwirori wa Iko TV rushini rwa muthenya wa umuthi gicokeria mitambo-ini otira kurirwo gikwirira ni ati gucokeria ageni akwa kina umwena wa studio muthenya wa umuthi agakihoka no uragithie na mbere na kunyitithira na ithu wega ukiri kure mwena wa Facebook thi hau button-ini yo ya gucia kurugisia post yo kuri group nyingi oturia ungihota na tukote gukorwo tukikiamukira na tukinya andu aingi makiria ngenda ndeto ino ya atongoria aya no manetu gukorwo tukikiariria rushini rwa muthenya wa umuthi tuhote gukorwo tukimakundia andu aingi makiria guku bururi-ini ni undu wa uguni wa Kenya makiria guku bururi-ini wa itu wa Kenya na korithie na gukiri hare mushikoro kira kuri mwana wa SMS line itu ni 0748883123 nikorwo kikimithoma hau nigetha ngoro na ngoro akimenya we uge waku uhana atia ukihare mushina kuringana mundu mena tugo tugikiaririria ro gituria kiugia kiro na kio rushini rwa muthenya wa umuthi na tugo tukika tukigwa uge waku na we ukihare mushini na nditwe ni ngoro ikiagirira makiria. Yes, good morning kwana atia mutongoria kana atongoria arendekire na rushini rwa muthenya wa umuthi no yakimete ugo rushini na gakiona ni murahora campaign radio uno yesgole ukoro mugitugeithia kikitira ongo kuri kilomita atukimenya ko nyabiririe nawe. Okay, tutagwo James Moro akaraja na ngendo na mutumia umwe na ciana igiri jari gukuria mwana wa Kikuyu ko nikuo ndereirwo. Yes. Yes, karibu. Wana kama utiri na uru. Yes. Dakina muno ndio wa Iko TV ni wa Ikoyo na geithia wothe wa Ikoyo TV ndimure karibu sana pale tutagwo Jona wa Muraya niguo ndimo kugwitagwo Kifeferi kero igwa na Nyandarua County niguo na dero ujuke na tidi nyingi muno wa Kifeferi niguo na maki ba makume mitambo-ini bagitothikireria waru no turakuria ko mishara ni yakirehire thina bei ya kwonjera kirehe thina no maundu macio no twanambe na kwa niguo no twaikia mugambo tuko tukirora Yes. Na nyabiriri nawe bona James tukigira deleting ito ya muthenya wa umuthi mwa wakeri ni gwakire na bili ya turiro kuri mwana wa bunge ito na gwituika andore marakirithia pia andore maenda iti cia ubunge makoro makinyihirio tamu yao ni gukora twikina andu makiria ma miaka kibao thini wa bunge ya bũrũri kio woni wa kukire uriku hihi we ukiuge cikoro cikinyihio na cikario uciri urikida kugani ndio kana kwa tongoria makoretwo thini wa wathani ihinda riraihu na nigukire na mbeu njithi ire koretwo igikura nirona na ndi mwithi wewe mwithi muthito no mwithi ko ni kurabatara tuoria turathi na mbere ukagia na generation iraikira thini wa wathani nigetha uthii wa na mbere wa bũrũri ugoka ugithiaga na generation iria ciroka na mbere koguo ningionerera ni wega tamino andu matie gwikara miaka mingi turonda akimanjirie kuma 1980 niguo yari musika in fact ona mamda ikite 1982 koguo kiona mundu akimaba thani 1980 nginya thaa ici ndimukorete agiathana niguo agiathana no maratura matwiraga uria tugikara tugicenjegie bũrũri witu koguo ni farani harabatara ona hinda ukagia na generation njeru tondu kono nikio turathoma niguo nigetha musi gwaituka atongoria tutwiragwo tugatuika atongoria rucio na gutiri hindi irakinya hindi so it is good tugathi tutiganire wathani na tutikuga meherio makio matika pioneers thini wa wathani magatutara uria twagirwo gukorwo tugiathana niguo. Yes. Yes, mara nikio nawe uge waku ukihana atia video ni ya twaritwo kuria ni mugwitwo Mr. Gashuki kuria bunge niguo ni rali thini wa standard twago na muno araragio ho ari mwakorwo gurigi magitambi na nio twakimenya wega president arathi tamu na governor ni arakiaragia uhoro wa MCA senator na bunge no juge muno uhoro wa president na mundu ta governor ando cio mena direct law ni gukorwo ni manager resources cia bũrũri mundu ta governor
no andu aya angi aya angi makirerio mundu wa tondu mena experience especially andu ta mundu ta MP wira MPs ni wamenya ni registration na MCA na center oversight koguo andu cio mena experience inene okoni mawatho marathi magithoka o muthenya na ni undu wa andu acio komena experience inene matiagĩrĩirwo kũhingĩrio tondu hangĩthi hoka mũndũ mwerũ rĩ angĩkorwo niĩ ta nĩ ndĩrathoma MCA gwĩtwo Kĩrĩbĩri ward na nĩ marathikĩrĩria andũ a gwitũ angĩkorwo nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai nĩ ngũingĩra gĩtĩ kĩu rĩ thiĩ kũrĩa mandũ kũrĩa gathondeke mawatho rĩ o hĩndĩ ndakinya mĩaka ĩtano rĩ tũtarĩkĩrĩirie wĩra rĩ njuge atĩ nĩ ndakĩeherio rĩ no mende tũthiĩ ndeke ĩigana ĩtano kana 10 na ni ndo ko record an experience ni maendeleo marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa rĩ no matuĩke ma gũkatwo short ni wa mũndũ no rĩo ni ũngĩwoka mwerũ rĩ oka na mawatho mangĩ no mũndũ ta president ũcio angĩthitamu kana tamu igĩrĩ atirĩ na thĩna tondũ rĩu ũcio rĩ at least ũcio resources ciothe cia bũrũri nĩ aramanage tondũ mũndũ ta PS CS acio nĩ accountable kwĩ president na andũ nĩmakorwo matatithini mĩaka ĩtano kana 10 bũrũri nĩ ũrathiĩ wega kana ndũrathiĩ na rĩngĩ gũkorwo nĩ wakorwo ũkĩnyita kana woni waku kũringana na ndakorwo ũkĩnyita nĩ we ndũngĩregana mũno makorwo magĩkĩongererwo kana matigakorwo makĩnyihĩrio kahinda gaka maratongoria ingĩkorwo gĩkĩũria rĩngĩ nĩ tũkoretwo na angĩ makoretwo ho na gũkĩona nĩ maikara mĩaka kĩbao gũtirĩ na maendeleo marahanĩka rĩngĩ ona experience ino ketara gĩteithia mwena wa maendeleo tũgũkinya hau wona Kamau hau gwĩciria Wanjikũ nĩ gũkorwo mahĩtia ma Wanjikũ na rĩu ihinda rĩrĩa tũrĩ Wanjikũ nĩ ũhĩgĩte Wanjikũ nĩ ũhĩgĩte kahinda karakorwo gũkĩ hĩndĩ ya gĩthurano yakinya andũ makaheo mbeca kura ikagũrũ no harĩa tũkinyĩte Wanjikũ nĩ ũhĩgĩte tondũ nĩ ũrathiĩ ũgakora kwĩ mũndũ wĩikarĩte ona mĩaka 10 mĩaka 20 no o toguo ũroiga ũgakora gũtirĩ maendeleo no ihinda-inĩ rĩrĩ Wanjikũ nĩ ũhĩgĩte atĩ tũtiracagũrana nĩ tondũ mũndũ ena mbeca nĩ egũkahe matano tũracagũra mũtongoria wĩna kĩoneki gĩa kũrĩa arathana na mũndũ ũhotaga gũthiĩ gũtetera andũ ake athiĩ mbunge okorwo he policy irabatara kũhĩtũkio okorwo he watho ũrabatara kũhĩtũkio tarĩu kwĩ twĩna thĩna mũno wa waru tũrathura tũgũithĩrĩria megũhota gũtũcarĩria thoko megũhĩtũkia policies ikũhota gũteithia Wanjikũ wa kũrĩa na ngĩongerera hau Mheshimiwa nĩ arĩa wega mũno ũhoro wa ũrĩa mũingĩ wa Kenya ũthiĩte na mbere kũhĩga thĩinĩ wa gũcagũrana na ũrĩa ingĩsisitiza nĩ kwĩra mũingĩ tũthiĩ na mbere tũhĩgĩte tondũ he hĩndĩ tũrakoraga tũtura mũtongoria tu tondũ wa kweheria mũtongoria ũngĩ na ũgacoka ũgakora mũndũ ũrĩa twarĩ thĩinĩ wa ũtongoria ũcio twaruta mũtongoria ũcio oka na thĩna mũingĩ gũtũrehera thĩna mũingĩ gũkĩra ũrĩa tũrakoragwo naguo koguo niĩ ingĩra andũ na mostly andũ a Kikuyu na andũ a Kiambu County nĩ tũtũnĩrĩra gwathire na tũkĩgĩa na ngavana ũrokire na araikara ihinda rĩnini mũno koguo andũ mathiĩte na mbere makĩũhĩga makĩmenyaga tũtiraruta mũtongoria nĩgetha tũrehe mũndũ ũngĩ no wagĩrĩirwo gũcagũra mũtongoria ũramenya atĩ egũthiĩ gũkũ-represent na oversight maũndũ maku mothe akũrũgamĩrĩre ekinya okorwo thĩinĩ wa mbunge ya county kana mbunge ya national government koguo nĩ wega aikari a Kenya mathiĩ na mbere kũũhĩga makĩmenyaga atĩ mũtongoria to mũndũ tu wa gwĩkĩrwo ofici mũtongoria nĩ mũndũ ũngĩthiĩ akũrũgamĩrĩre handũ akinyie bata waku na atwarithie maendeleo maku na mbere ndagũkĩrora thĩinĩ wa tarũ Kikuyu heana example na Kikuyu witũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa gwĩkwo kwĩ ringĩ citarĩ nginya na ECD cukuru nini cia ciana na matũũra gũtinya dispensaries thĩinĩ wa matũũra mamwe so tũngĩgĩa na atongoria marahota gũkinya maũndũ macio mbunge ũgathiĩ na ũgateta na ũgatwara kĩrĩa ũratwara na kũrĩa wanyita mũciĩ ũcio nĩguo ũtongoria ũrĩa ũrabatara thĩinĩ wa bũrũri witũ na andũ matige gwĩtĩkĩra kũhakwo na mbeca atĩ nĩgetha ũkaheo ciringi 500 kana 200 nĩgetha ũcio ũkĩrĩ ũgathura rora mũtongoria ũrĩa ũngĩgũtwara na mbere na ũngĩtũma bũrũri wa Kenya mũtongoria ũrarũgama na kiugo akaiga haha hatigũthiĩ ũũ tondũ hatiagĩrĩire hena ungumania atĩ gũthiĩ ũguo agĩ gũkũrũgama na akona harĩa harahĩtana nĩ harahĩtana na akaria no ti mũndũ wakĩtana kũgĩata kana akaneo kĩndũ na hau mũthutha akarega kwaria
so nĩ tũthiĩ na mbere tũkĩra tũkinyĩra bũrũri wagĩrĩirwo gũikara na tukiri o hau rigi ushiriki wa maendeleo thĩinĩ wa icigo citũ kana kũrĩa tũthuranaga ũkaga nĩ ũndũ wa accountability wakĩra rĩngĩ nĩ mwacagũra mũndũ ũcio nĩ amwĩrĩra rĩa mbere amwĩrĩra rĩa kerĩ na ndũĩ wajikoni agĩtĩka kĩnene mũno na rĩngĩ kĩndũ gĩkoragwo na ndĩra ngoretwo ngĩkĩũria nĩ rĩngĩ ona mwĩrĩri wa TV nĩ agĩtũkĩũria tũkũhota gũkorora accountability atĩ nĩ we watua gũthura wĩtagwo James na mheshimiwa James rĩ waingĩra harĩa rĩ tũgakorwo twĩ accountable nawe atĩ mwaka wa mbere matũkĩrwo tik wa kerĩ no atwĩkĩrwo ũguo tik tũkorwo njĩra ĩno tũkorwo tũkũmĩgira atĩ tarĩu rĩ wa mbere tarĩu mũndũ ta MCA na mheshimiwa haha nĩ ekũndeithĩrĩria MCA nĩ mũndũ thiaga kwĩrwo nĩ ngavana ũrĩa gũikara thĩinĩ wa macinani ũthiaga ũkerwo kwanyu kwĩna bara 10 tũrĩ thĩinĩ wa wadi tarĩu gwitũ kwĩna wadi 63 or something like that ũkora thĩinĩ wa wadi icio ũkona kwĩna bara iria ciheanĩtwo nĩ national government kĩgĩna kĩrĩa kĩheanĩtwo thĩinĩ wa county kĩgĩna kĩu nĩkĩo kĩgayanaga nĩ gavana thĩinĩ wa wards ciothe tarĩu ningĩ thingĩrĩre mũikari wa Kikuyu ndĩmwĩre nĩ ngokĩra bara ciothe cia Kikuyu gũkorwo ngĩaria maheni tondũ wa mbere no mũhaka nyingĩre thĩinĩ wa county nĩgetha gavana ahe kĩgĩna kĩrĩa njagĩrĩirwo gũtwara macinani koguo ingĩuka hĩndĩ ĩngĩ ndĩmwĩre tarĩu na mheshimiwa ũyũ nĩ correct haha ingĩuka tarĩu ũmũthĩ njĩrĩre mũingĩ wa Kikuyu nĩ ngarĩkia bara ciothe kũrĩa tũtathondeketwo that's a lie ndaria ma tondũ ũgũthiĩ thĩinĩ wa county wĩyarĩrĩrie ũrepresent ward yaku nĩgetha gavana waku akũigue na kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũthiĩ thondeke barabara icio cirabatara thĩinĩ wa Kikuyu no ũtangĩtwara bara iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa mbunge wĩre gavana ndĩna bara ici na ici na ici na ici ici nĩcio ciagĩrĩirwo gwĩkwo ici nĩcio ciagĩrĩirwo gwĩkwo kwĩna ingĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkĩrĩtwo rami kwĩna ingĩ ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo upgrade na gwĩkĩrwo marmwega nĩguo mũikaraga thĩ na gavana na committee ĩrĩa ĩraheana finance ĩgakũhe mbeca icio nĩgetha ũhote gũtwara macinani koguo atongoria nĩ matige kũhenia mũingĩ atĩ ũkerĩra mũingĩ nĩ gathondeka bara ciothe mwathura nĩ gathondeka cukuru yes nĩ gũkĩrĩ ingĩ ũngĩrũgĩrĩra na ngĩtĩrĩ cikinyanĩre kũringana na ũrĩa ũgĩkorwo ũnyitanĩte na government tondũ ona ũngĩkorwo wĩ MC no ũhote gwĩtetera thĩinĩ wa nginya ministry no ũhote kũheo kĩ ona okorwo nĩ bara ya rami na ũmĩtware thĩinĩ wa kĩ tondũ gwĩka na kũndũ kũngĩ gũtuĩkĩte urbanized tondũ thĩinĩ wa Kikuyu gwitũ nĩ kũrĩa itũra rĩtagwo Kid Pharmaco nĩ itũra rĩkũrĩte na nĩ estate nene mũno no ũgakora nĩ ĩna bara ĩrĩa thũku biũ koguo kũgĩa mũndũ ũrahota gũthiĩ gũteta wega kũndũ urbanized nĩgũkũhota gũthondekwo sewer lines nĩgũkũhota gwĩkĩrwo rami wega raini cia ũtukũ na security maũndũ macio mothe magakorwo magĩrĩire yes mheshimiwa ndikui nawe ũkorwo ũkiona atĩ na bwana Kamau mwega kuga atĩ maendeleo maraga gũkinya ningĩ mũno kũrĩa macinani nĩ ũndũ wa bara iria ciko thĩinĩ wa mbunge citũ cia county na rĩngĩ ona national warora angĩkorwo tarĩu kũrĩa gwitũ for example heana na kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ gũkoretwo kwĩna bara nyingĩ mũno na bara icio ikoretwo rĩngĩ kwĩ andũ arĩa amwe na wa gavana na mwena wa speaker bara icio rĩrĩa ciaria kũrĩa maendeleo projects iria tũcigĩkorwo ciĩko thĩinĩ wa ward ikarũga andũ kĩambe marũge ndonire mũthenya ũngĩ mateng'eranĩtie rũriĩ kũrĩa ba ũngĩ no riga gũthika rĩu rĩ andũ acio nĩo tũthurĩte meke kĩndũ gĩgũtwo oversight arĩ maendeleo hĩndĩ ĩrĩa mararũga kũrĩa rĩ matirarora project irathiĩ na mbere atĩ project ikarũgama koguo rĩ ningĩ angĩkorwo mũtiraiguithania na gavana ũmenye wĩna project yaku kana ward yaku ũrenda ũthondekerwo bara matinga mothe megwa county gavana nĩwe approvaga na kĩ maũndũ macio mothe koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa bara icio ciaingĩra gũtirĩ maendeleo mangĩkorwo meku koguo no kĩo rĩu tũkiuga rĩ nĩ ihinda wakwĩgĩte na mũndũ wothe ũtararuta wĩra nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩu macenjio kũrehwo andũ arĩa mararuta wĩra na andũ arĩa marathondeka mawatho macio magatuĩka implemented na policy nĩguo bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na rĩngĩ gĩkorwo gĩgĩcoka kũrĩ o inyuĩ rĩngĩ tũrĩ ndĩtũ-inĩ ĩyo ya gũkorwo tũkĩmenya accountability gũthiĩ atĩa na rĩngĩ nĩ mũkoraga niĩ ndĩte Kamau nĩ ndarũgama nĩ ndĩrĩra andũ na tũgũkorwo tũgĩa kana Wanjikũ harĩa gĩcagi ehũthĩte gũkorwo agĩthethaũrania atĩ Kamau nĩ aramwĩra maheni na nĩ aramwĩra maũndũ matarĩ realistic na mũndũ wĩtwo Mwaũra rĩ nake nĩ aramwĩra maũndũ realistic
muingi ni utika gicokera Wanjiku ni ohigite wega na tari ona nikio rona laisi kurati kurugamite kiama Wanjiku ni roka na kwira ni maundu mariku ranjira na nä tå kanjäkä å uguo roka naguo mweru nä å rä ingä enda kuga hau na Kamau nä kuga bado Wanjiku no ingä må tongoria na maå marä a mwä kagä ra nä å tongoria andå anjagia hä ndä ä rä a wathuru å tongoria må ingä wanjagia kuma rä rä a ona hä ndä ä yo tathurä two wanathi handå å karå gamä ra wanakora rä ngä tarä u gwitå Kikuyu gå tirathiä wega kwä na maå ndå marekwo nä å rä a wä gä matarathiä wega ndwagirwo guikaria mutwe waku wihithite wagirwo kumira na utere nigetha mone ona hindi we waigwo ingira thini wa bunge makwe riu hinya ucio ni guka kurugama wikinyi no hote kumaririria wi thini wa bunge riku ya county nani woni wakwa wona kama ule mutongoria ni mutongoria nyego na eko mutongoria he maundu monekanaga wina muthini riu aiko wi mutongoria ni uguthii kure ciana igithaka ucibango ri haha riu muthakire wathaka ti mwega ukore maundu mabanguranitio mabango maikareke maikareka koguo na ihinda-inĩ rĩrĩ tũrathiĩ kũrĩa ground tondũ tũkoretwo na engagements nyingĩ kũrĩa ground na kwaria na Wanjiku ihinda o tũguo mũcimi-wa aroiga ihinda rĩrĩ Wanjiku nĩ ũhĩgĩte mũno na mahota kũmenya atongoria ta gwĩka ũtongoria for example niĩ ndutaga wĩra wa education niĩ kũrĩa gwitũ for the last 5 years nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra mũno ciana iraperform atĩa harĩa ingĩhota kũnyitĩrĩra ciana icio tita kana merĩ hotete gũcifunza ona ciana icio na kĩgeranio tondũ niĩ ndĩrenda kuona atĩrĩrĩ nĩkuo thomeire ngarerwo ngakũrĩra no twende kũruta ciana kũruta ciana ithiĩ university iria njega ona cio igakorwo marĩ tongoria a rũciũ koguo rĩ niĩ ndirauga atĩ nĩ ngeka already tondũ ndĩtongoria na nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa rĩ already nĩ ũndũ nyambĩtie kĩ gwĩka okorwo nĩ ũndũ wa kuona ta cũcũ arĩa akũrũ nĩ ngoretwo ngĩthiĩ gũcerera cũcũ arĩa akũrũ na tukaria nao andũ arĩa disabled ngoretwo ngĩcemania nao kũrĩa gwitũ Nyandarua youth ngoretwo ngĩcemania nao ngaikara thĩ tukaria nao rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ gũtarĩ ũndũ mareka ngamacaria tũmĩbira nĩguo makorwo me busy na rĩu ũkũhota kũmacarĩria handũ ingĩhota kũmacarĩria rĩ ngamacaria nĩ marathikĩrĩria othe no megũtũma message no mekũhũra thimũ koguo rĩ mũtongoria rĩ atarĩ mũcimi wĩ haha rĩ ona umagara ona thikũrĩria gũthiĩ no ũrĩa ũtongoria thĩinĩ kĩ na nĩ tũrera Wanjiku ihinda-inĩ rĩrĩ kwanakorwo gwĩcagũranwo no ũtabatiĩ kũmbere ihinda-inĩ rĩrĩ Wanjiku nĩ ũhĩgĩte na nĩ wega o mũtongoria agathimwo akoneka kana ena ũtongoria thĩinĩ wake tondũ andũ manakorwo rĩngĩ mataramenya atongoria ũyũ mũrathura mũtongoria mwathura rĩngĩ mũndũ no ti ndarĩ na ũtongoria thĩinĩ wake harĩka mũndũ ũcio ndangĩkinyĩrĩka rĩngĩ ona arĩkia rĩrĩa mũrĩmuonaga akĩhĩtũka mũrĩmuona mũkari akĩhĩtũka no mũndũ ũcio ona ndũngĩhota kũmũkinyĩra koguo Wanjiku nĩ ũhĩgĩte yes na tukorwo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩtũkĩra ũteti wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩma nĩ gũkoretwo na ciama cirathiĩ na mbere gũthondekwo kũrĩa na ndĩrakorwo ngĩkĩmũria inyuĩ na inyuĩ mũkĩrĩ o kũrĩa mwena wa Kĩrĩma hihi nĩ mwerekera mwega tuoete gũkorwo atĩ niĩ ndĩ ta Kamau ngoya kĩama gĩakwa gĩtamaũra okoya gĩaku nĩkĩ nĩ tũrora makinya tũtirĩte makinya bona Kamau nĩguo na ta nguhe example ta rĩu thĩinĩ wa mwena wa Eastern ũngĩrora kwĩna ciama nyingĩ mũno na nĩkĩo ũrona twĩna Musalia Mudavadi twĩna Moses Wetangula Waluya wame nĩ meigĩte o mũndũ ena kĩama gĩake wathiĩ Rift Valley kwĩna Gideon Moi kwĩna William Ruto kwĩna chama cha kazi chama cha also ule mnadi ucio na onao mena ciama ta icio andũ atatũ akumari na wakarĩnji nĩkĩ kĩngĩgiria ithuĩ thĩ mwana wa Mount Kenya ona ithuĩ tũkorwo na ciama citũ rĩu rĩ ũngĩrora thĩinĩ wa Central Kenya ta ici kwĩna mũcamo nĩ tondũ ona mbere-inĩ nĩ tondũ na ciama nyingĩ ta NARC Kenya, DP
B ni twari na Ford City Ford ciama icio ciothe ciarĩ mwena wa Central Province thaici ciama icio ciothe nĩ ciathirire no ngĩrora ciama na kũrĩa kũngĩ ciama icio ciothe citirĩ na matũrĩte matambũrĩtwo mũkerwo mũndũ nĩ arehaga ona okorwo ndakoragwo na andũ aingĩ rĩ nĩ arehaga kĩndũ kĩa andũ tũgĩka gĩthurano na magakorwo na hĩndĩ ĩrĩa ciothe kũretwo mũcemanio wa Kenya gũcirĩrwo ũrĩa bũrũri ũgũbangwo nĩ metagwo na korwo mena ciama nini koguo nĩ njĩra atũgĩta Moses Kuria Mathakarua na Kĩũnjũrĩ na ciama icio ingĩ mathi na mbere no make sure atĩrĩrĩ ti mũndũ gwĩcarĩria handũ hake nĩ gũthondekera mũingĩ wa Central Province na andũ a Mount Kenya maigue me comfortable na ũrĩa megwĩka makĩnyitana me hamwe ona ithuĩ tũkũigua comfortable kuga andũ arĩa itũ rĩ nĩ mahe ũndũ mareciria na nĩ kũrĩ na woni wa na mbere marona ũgĩthiĩ na mbere na nĩ marona future ya mũtũrĩre witũ ta kĩrĩma-inĩ koguo niĩ ndirona andũ a kĩrĩma mũndũ ena kĩama gĩake tondũ na hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩu ũgũtaũra raigua Wanjikũ nĩ ohĩgĩte Wanjikũ ndagathura kĩama athura Mwaũra athure mũtongoria wa Kĩbĩbĩri mũtongoria wa Kĩbĩbĩri Kamau no ti kĩama kĩrĩa ũgoka wĩhumbĩte tondũ nĩtũronire ũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩatĩkĩrĩka tarĩu niĩ ndathiũrũrũkire kaunti nyingĩ mũno twina mũtongoria wa Kiambu kaunti Karũngo wa Thang'wa tukĩraga andũ ũrĩa tũgũthura thirikari ya Jubilee nĩgetha tũhe mawĩra niĩ ingĩkwĩra ma niĩ definition ya hasra wabi tondũ niĩ ndirĩ ndandĩkwo nĩ mũndũ handũ wĩra niĩ ndĩũkĩragĩra rũcinĩ ngathiĩ ngahang'ĩra ciana ciakwa rent yakwa ĩkũrĩhwo koguo nĩ tũrabatara tũkorwo twĩbangĩte wega atĩ Mount Kenya ndĩgũcoka gũtigwo na thutha rĩngĩ no atongoria acio no manyitane ũndũ ũcio mena hinya Kabogo Mathakarua Moses Kuria Kĩũnjũrĩ andũ acio mangĩnyitana macirĩ kĩndũ kĩega mũndũ atekwĩona wika meyone me team ya Mount Kenya na nagĩrĩire mũno tondũ ta thaici maramobilize makaiga Mount Kenya yone 7 billion plus 10 7 million plus 10 more tũgĩe na 7-10 million votes tũngĩgĩkorwo na kura ta icio rĩ twĩ hamwe twĩ united twĩ block rĩ bũrũri ũgĩbanga ũrĩa ũgũikara tũngĩkorwo frontline no twakorwo twĩ divided tũkunwo mwena ũyũ tũgayanwo mwena ũyũ tũgayanio mwena ũyũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩgaikara thĩ gũcira ũrĩa bũrũri ũgũbangwo Mount Kenya ndĩgakorwo ĩgĩbangwo nĩ gũbangwo tũgabangwo andũ tũkorwo ithuĩ ene bũrũri na ithuĩ indo nyingĩ tondũ Mount Kenya nĩkuo kumaga indo nyingĩ mũno nĩkuo kwĩna macani nĩkuo kwĩna kahũa indo ciothe thĩinĩ wa Mount Kenya Ngai nĩatũrathimĩte koguo o ũguo tũrathimĩtwo na indo icio cia mĩgũnda Ngai atũteithie na ũgĩ tũnyitane tũkorwo twĩ hamwe na nĩgetha bũrũri ũgĩbangwo tũgakorwo tũgĩbangwo yes ona kama nĩ wega mũcimi nĩ rauga ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna political formations and realignment na ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo multi-party democracy mũndũ wothe ena right thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kũingĩra kĩama kĩrĩa angĩenda kũingĩra gũthiĩ kũrĩa angĩenda gũthiĩ gwĩka siasa gũthiũrũrũka bũrũri witũ na kũrĩa Mount Kenya nĩ roya raini ĩngĩ na no tũrakĩonera maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ siasa cia kũrĩa nĩ iracenjia tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakĩũĩ mũndũ wothe ũrarũgama president kũrĩa ithuĩ nĩ tũtamenyaga kũrĩa gwitũ Mount Kenya tondũ gũkĩrĩ na kura nyingĩ na ihinda-inĩ rĩrĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũraranĩria na atongoria a Mount Kenya nĩ mararanĩria tondũ ona ithuĩ nĩ tũrenda tũgakorwo tũrĩ amwe aruti a keki na tũngĩaga kũnyitana ta atongoria a Mount Kenya tũgakungio wara koguo ũndũ ũrĩa wĩho ona gwĩkorwo kwĩna ciama iria ciothe ciĩkuo ciama nĩ nyingĩ no ũndũ ũrĩa wa bata ũtũguo waigua ndoiga atĩ mũndũ wothe ena uhuru wa kũingĩra kĩama kĩrĩa arenda no na akĩingĩrĩra kĩama kĩrĩa arenda nĩ wega atongoria othe a Nyandarũa twarie na mũgambo ũmwe ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno kana wĩ wa chama cha kazi ya TSP iria ingĩ ciothe igũbomwo no wega twĩtĩkĩre atĩ kwĩna political formations na arĩa rĩu makũhota magũkorwo maracenjia ũndũ ũrĩa wa bata nĩ twaranĩrie na mũgambo ũmwe whether nĩ UDA whether nĩ Jubilee whether nĩ chap kũrĩa megũthiĩ no ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ nĩ igũthegwo kwa Mount Kenya twarie na mũgambo ũyũ no ũcio nĩguo
gwatuteithia ona ni thurano kiria kio na mundu akorwo ena freedom ya guta hele tire ndonete gavana wa kuria Murang'a wotu wa iria akigiriririo kuingira kuria Nyandarua na kiuga niĩ woni wakwa ta mũndũ kĩũmbe ta Njũgũna wa Mũraya nĩ matigire mũno nĩ kũmũthirĩria niĩ ngĩenda gũthiĩ Mombatha kana Eldoret ndĩna right ya gũthiĩ koguo ti mũndũ wothe rekwo athiũrũrũke okorwo nĩ Mudavadi Mheshimiwa Mudavadi Mheshimiwa Kalonzo Mheshimiwa Ruto eke mũndũ athiũrũrũke bũrũri kũrĩa guothe ekwenda gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ nĩ witũ na twĩna right ya gwĩka ũguo. Yes. Wow, no tukithite o wega mururi wa TV rushini rwa muthenya wa umuthi kuretora tugikiariria uteti no ria mumega ya uteti na githina mbere kuhanika gugwito bũrũri-inĩ wa Kenya ndire tukoro tugikunda tumairika o imwe tu tugicokereria mitambo tuthina mbere na kwarĩrĩria maria makiri kuria mwena wa Kirima kuria giaku turugenda atongoria aitu muthenya wa umuthi makuru magithathaura makiria no korwo gitumira awoni waku ngoro githoma mitambo no kiri kuria mwena wa Facebook kuri thina mbere na gushia tukinyitanira turi aingi tukihegania turi aingi makire bokire haria mucie rukinyandika mwena wa SMS line itu niyo kiri house screen yaku ndirashokereria rugathi haraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Vic Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.
ageni akwa roshini rwa muthenya wa mheshimiwa Muraya na mheshimiwa Mwaura tugithi na mbere na gukiaririria maundu makiri guteti-ini wa guku waitu bururi-ini guko tugitaukirwo makiria ni maundu ri maragithi na mbere na kugera guku bururi-ini thi na mbere na kunyandikira we ukiri mkure mwena wa Facebook live ukinyandikira hau page-ini itu ya Facebook ukikuria mucie koro kinyandikira thini wa SMS line itu ikire higuku na koro kigithoma yaku imwe kwa imwe mitambo-ini na tukicukiriria maundu maya tukoretwo tukiaria kingi kule mwena wa Mount Kenya na iko kimuria kaundu twakorwo tukiaria tukiri hau break-ini kwa njira ngui na urakionekana kana he mundu urakiaria handu arauga kwa kahihi andu ya Mount Kenya Foundation makiri na rwario kana niyo mekorwo magituira andu a Mount Kenya matuo kuri mekorwo makirora ndiki wone wanyu kire uriku Mount Kenya yana corona rwario maita maingi na ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩtũthikagĩrĩria athuri acio na atongoria aitũ na ihinda rĩrĩ nĩ mari no ũrĩa ingiuga bado Wanjikũ okorwo twatinda tũkiuga nĩohĩgĩte na nĩ kũrabatara mũndũ togwetwo endorsement na we ũngĩũrĩta thaa ici mweciriwo ndiũĩ kana ũngĩenda gĩtũra kĩmwe kana ũngĩenda Wanjikũ mũingĩ ũrĩa ũgũthura utuike mũtongoria niĩ woni wakwa reke mũtongoria athie ground eyarĩrĩrie kwa Wanjikũ aheo kura kana imwo endorsement nĩ njega yes but nĩtũrabatara ona ithuĩ kũhingũka maitho twĩta andũ a Mount Kenya tũmenye mũtongoria ũyũ tũrareherwo rĩ ahana atĩa mũtongoria ũyũ rĩ egũtũteithia atĩa tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gũkorwo twĩ ndundu ĩmwe na tukimenya atiriri mundu twaheo ahana atĩa ndiga atongoria acio nĩmarekire ũguo kwendos Raila Odinga na ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtuonire makĩendos andũ maita merĩ koguo gũtirĩ ũcio ũngĩ ũkwendoswo nĩgetha gũkorwo na mbarathi iria cigũkorwo ona kaingĩ magakorwo agĩteithia Mount Kenya koguo reke tũtĩrĩ tuone wĩragwo ũtukũ ũmwe thĩinĩ wa gĩthurano nĩ mũnene mũno iria gwacokerithirio nominations ya Jubilee gĩthurano kĩu kĩrĩ ndarire ndũretwo tũni ndamenyete niĩ nĩndĩratuĩka MCA wa Gĩkũyũ katiti wa Jubilee no ndakomire ma ngimenyaga nĩgĩateanĩrio ũhũthĩrĩte tũcĩra twaku tuothe koguo ihinda rĩrĩ otoguo ndĩraiga ũtukũ ũmwe thĩinĩ wa gĩthurano nĩ mũraihu mũno thaa ici twĩna span ya ta mwaka ũmwe kana mĩeri 8 ihinda rĩu rĩothe rĩ nĩtũgũkorwo tũtaũkĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndagũka na nĩtũhingũrĩtie maitho nĩtũrerora nĩtũkuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere koguo ndũgecirie atĩ wakarĩtie ũmakirĩte no ũngĩthiĩ macinani warie na mũndũ ũmwe tiga gwĩta kĩrĩndĩ warie na mũndũ ũmwe o mũndũ arĩ na woni wake na koguo niĩ atongoria acio makakoni tondũ nĩraendosirwo ũthiĩ wanjie gũtunguha no ndiwĩcirie ũrĩa ũgũthiĩ macinani na warie na Wanjikũ nĩgetha Wanjikũ akũigue na maũndũ marĩa ũrenda kũmwĩkĩra na ũrĩa ũkamũteithia other than gwĩtia waendoswo ũkire bata nĩ gũkĩra ũthiĩ macinani ũgathikĩrĩria mũingĩ wĩra Bwana kama nĩ wega no tũgĩte wega na mheshimiwa Aroiga na ihinda-inĩ rĩrĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ ground niĩ tani John Mabani ũndũ ũrĩa wa bata mũno ihinda-inĩ rĩrĩ ingĩka nĩ gũthiĩ kwendia cera ciakwa kũrĩ andũ kũrĩa Kĩbĩbĩri tondũ nĩkuo ndĩrenda kũruta wĩra ndirenda kũruta andũ gĩkundi kĩa wĩra andũ gĩkundi kĩnyitanĩte handũ rĩu ũraigua Mount Kenya Foundation niĩ nĩ gũthiĩ kwendia manifesto yakwa kũrĩ aikaria kũrĩa Kĩbĩbĩri ndĩmere kĩoneki kĩrĩa ndĩna tũrĩa Kĩbĩbĩri njaranĩrie nao tũikare thĩ tũiguithanie no wakwa atĩ waendoswo nĩ mũndũ ihinda-inĩ rĩrĩ endorsement ĩyo rĩ baadaye gwĩkwandĩke niĩ ingĩkorwo njaranĩirie na Wanjikũ akanjĩtĩkĩra ona tirabatarania ona kĩama ona no thiĩ na nduĩke na thiĩ na independent body independent candidate no tondũ Wanjikũ rĩ ndĩnĩtĩkĩrire kũgũra cera ciakwa rĩ nake nĩ manifesto yakwa ũrĩa agathiĩ kũmekĩra rĩ Wanjikũ ndĩrabatara atĩ endorsement ĩngĩ ya mũndũ ũngĩ
riu Wanjikũ no ũkĩhingũra na njingĩre tũrute wĩra ũrĩa tũrenda gwĩka atĩa kũruta koguo ihinda-inĩ rĩrĩ wega ũguo Mount Kenya Foundation yeka na ona atongoria arĩa angĩ tondũ no gĩkundi na kĩna influence na njĩra o ĩrĩa kĩngĩkorwo nayo na ti ũru ona ũguo marathire marainducio na no makorwo nĩ angĩ no niĩ hakwa ũndũ ũrĩa ingĩona wa bata nĩ kũingĩra ground nĩ wonire ithurano irarĩ kuo by election iria irarĩ kuo cia UDA na Jubilee ona rĩngĩ angĩ mathiĩte na magathiĩ na machineries na kĩ Wanjikũ uge wa Wanjikũ no ũrarũgamĩrĩrwo koguo rĩ nĩ wega ihinda-inĩ rĩrĩ na kila mũtongoria wothe ũrathikĩrĩrio o harĩa angĩkorwo arĩ eke ũhoro wa kuga atĩ nĩ siasa rĩngĩ itarĩ njega cia kuga nĩ ngaendoswo no amenye endorsement icio igoka kana bara we nĩ ũrathire nĩ ndarĩ endoswo o hĩndĩ ĩyo rĩu ningĩ rĩ maitho makarũgama tondũ gũkũ gwĩkorwo kwĩna kũndũ nominated no ũrĩa wĩkuo incumbent ũrĩa wĩkuo harĩ icio ciatia rĩ maendeleo matirakinyĩra Wanjikũ wa kawaida koguo ihinda-inĩ rĩrĩ mũtongoria wothe wenda kũrũgama aracaria gĩtĩ nĩ athiĩ ground aranĩrie na Wanjikũ ere Wanjikũ ũrĩa akamwĩkĩra endie sera ciake na njĩra ya thayũ na tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ titarĩ rĩrĩa tene Wanjikũ nĩ ũhigĩte rĩ then angĩkorwo nĩ mũtongoria angĩkĩra andũ thũ rĩ then ona gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano Wanjikũ no agacokia na mũthure ũcio nĩguo woni wakwa wonekana kĩongerera hau rĩ o mũndũ nĩ kũrĩ Mount Kenya Shapers ĩkoragwo kuo foundation ĩkoragwo kuo tũrona gwitũ Kikuyu na gũkĩrĩ andũ arĩa megĩtagwo nding'ũri arĩa makiugaga tũgũthurwo no nĩ ingĩra Wanjikũ kana mũtongoria ũcio ũrathurwo ndũgathiĩ hau he andũ acio wĩcirĩre wathurwo ũthiĩ gwĩ gĩtonga kĩmwe thĩinĩ wa Kikuyu wĩcirĩre rĩu we nĩwe wathurwo nĩ kũrĩ na Wanjikũ ũrĩa ũradecide mũtongoria ũrĩa megũthura okorwo ta gwitũ Kikuyu makamenya kwĩna Mwaũra ũrũgamĩte na angĩkorwo Mwaũra nĩ mũtongoria wao matigũthikĩrĩria ũrĩa marĩ nyamba ciake mekũigua na megũthikĩrĩria mũtongoria ũrĩa ũngĩhota kũrũgama nao ũguo niĩ ingĩra tondũ mweci araiga nĩ wega andũ kũmenya mũtikaende cio mũtongoria atĩ mũreherwo mũndũ ekĩrĩtwo thuti na thĩinĩ wake nĩ ũnyamũ enaguo kana mũndũ hihi amũhinge tũmaitho na kaũndũ kanini arekire mwone ũcio tarĩ mũtongoria wa thirikari thikĩrĩria nĩ wega gũthikĩrĩria ngoro yaku ũigue mũtongoria wa bata na mũtongoria wa gũthura gũtirĩ gũcirwo tu mũndũ ũreherwo na ngoro ngĩũria rĩngĩ gwĩragwo mũgĩnda rĩmĩhere okorwo no ũkĩrora ndeto ya atongoria ya Mount Kenya Foundation rĩ ũkĩrora marathiĩte kũrora kwao na kũrora biacara ciao na angĩkorwo ndikĩũria hihi na Mũkenya kana Wanjikũ wĩ harĩa wa kawaida nĩ arakorwo akĩũria acio nĩ marathire marĩgũcire na mwena wao ithuĩ tũkahota gũkorwo nĩ tũkaingĩra harĩa ithuĩ tũhote kuona mũndũ gatũingĩrie na mwena witũ kana ithuĩ na ithuĩ tũhote kwĩmũcĩria na mwena witũ ihinda rĩrĩa tũkinyĩte Bwana Kamaru tũbatiĩ tukiuga nĩ ihinda andũ mohĩgĩte mũno andũ nĩ mohĩgĩte mũno na taniĩ toguo ndĩ John Mũraya ngĩrũĩrĩra gĩtĩ gĩa kũrĩa Nyandarua mwena wa Kĩbĩbĩrĩ no ngorwo rĩngĩ ndĩrenda kũnyitithania na mũndũ nĩguo rĩngĩ ndeithĩke nĩguo ndeithĩke rĩngĩ no akorwo na mbeca nĩkũheo mbeca no ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũigua mũno ngĩinsist kũrĩ atongoria tũtikarore mbeca na atongoria matikarore mbeca tondũ ngiuga rĩu niĩ hakwa nĩ gũteithĩka tondũ nĩ ndaingĩra kĩama kĩo ũyũ rĩ nĩ kũheo mbeca rĩrĩa nyitithania na mũtongoria fulani rĩ rĩu gũkorwo ndendia Wanjikũ wa kũrĩa gwitũ Kĩbĩbĩrĩ koguo ihinda-inĩ rĩrĩ eke atongoria na tuĩke siasa na kambĩini cina ũtiganu na iria ciana kũhau kabere-inĩ ciana korwo rĩngĩ ũkaigua mũndũ nĩ aragũrirwo mirioni cigana ũna nĩ aragũrirwo wetigana na gĩtĩ tũrehe ũyũ nĩ ũndũ wa andũ rĩngĩ interest ciao no ihinda-inĩ rĩrĩ na no njĩre mũtongoria wothe ũrenda reke tũtige kũrora atĩ mwena ũrĩa ũgũteithĩkĩra tũrore ũrĩa tũgwĩkĩra Wanjikũ toguo mũtongoria araiga nĩ wega kama tũgĩthiĩ gũthurwo ngoro-inĩ yaku ũkuire Wanjikũ kĩ nĩkĩ ũrarũa Wanjikũ hihi wathiĩ tu kũrora nda yaku kana wathiĩ gwĩka atĩ tondũ rĩu itonga ũcio ũraigua rĩ o toguo ũkũrĩtie rĩ nĩ kũgitĩra marĩgitĩra indo ciaku niĩ ta Mwaũra rĩ kana mũndũ ũcio ũnjagũraga wĩtagwo Kanjari
ajagũra ngamwĩkĩre atĩ mũndũ ũyũ woka kũhe kĩbeti-rĩ agira ti wĩke campaign-rĩ ahe kĩbeti nĩ ũndũ wa kĩ Wanjikũ nĩwe waigua gũkorwo emũkithania na amenye atĩrĩrĩ nĩma nĩndathura mũndũ ndĩrareherwo nĩ gĩtonga gĩkĩ mũndũ arĩ gĩtonga gĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩ tokorwo hihi gĩtonga kĩu he handũ kĩrĩte ha mũingĩ ka 50 by 100 ka mũingĩ thĩinĩ wa Kikuyu ward kĩrĩte na nĩkĩo kĩroya mũndũ takamũkĩra hau tondũ we nĩwe mũndũ wake ũrĩa atĩ nĩakarũgama na ige mũtigatharie harĩa tondũ nĩ hamũrũgania mũtongoria ũrĩa wagĩrĩirwo atĩ ũcio ũhetwo kĩbeti atĩ nĩgetha protect mũndũ ũmwe mũtongoria agĩrĩirwo gũtũtĩkĩra mũndũ wothe wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni wĩ kĩonje kana ũhana atĩa mũtongoria nĩ wa mũndũ wothe ti kũrora mwena ũmwe rũgamana kamwe tondũ no wa Gĩkũyũ TV rũgamana mwecumaya wa kĩbĩbĩri tondũ nĩendagia mabuku no ũrũgame na mũingĩ wothe ũyũ oka kũrĩ we ũramũserve the same ta mũtongoria ũcio ũkĩrĩ indo ũcio nĩguo ũndũ wa bata niĩ ndĩ ta mũtongoria ngĩthurwo thĩinĩ wa Kikuyu ward wagũkorwo thĩinĩ wa ngoro yakwa atĩ mũtumia ũcio wendagia kioski hwaĩ-inĩ mũndũ wa nduthi mũndũ wa boda mũndũ wa mkokoteni andũ acio othe nĩ ũramekĩra handũ hamwe na makaiga yes ũyũ mũtongoria twathurire nĩ ũrarũgama na ithuĩ ũrĩa kwagĩrĩire ona korwo indi ciothe ndũgĩkoragwo wĩkĩte maũndũ marĩa makenagia mũingĩ tondũ tũrĩ o andũ no hĩndĩ ĩrĩa kinya nayo ũkĩigue nĩ mang'otha no at least geria 90% ũkorwo maũndũ marĩa ekagĩra mũingĩ mothe maratwarana hamwe na thĩna ũcio nĩ tuonete mwana Kamau tuonete thĩinĩ wa kaunti ici citũ ũgakora rĩngĩ kwĩna mĩrengo ĩrĩ ũtongo kũiguĩte kiuga ũgakora gwĩ kaunti imwe MCAs maragũrwo makagũrwo nĩ gavana o ũrĩa gavana arenda maratwarwo ũrĩa gavana arenda rĩngĩ makaheo angĩ mbeca no rĩu ũgakora rĩu rĩ nĩ ta kũgũrwo mekire atĩa magũrirwo koguo rĩu rĩ ona matikoragwo na ihinda rĩa gũtetera wa kũhĩtũkia mawatho ũrĩa gavana arenda ona mathiĩ kũrĩa mbunge yao ũguo no gũkinya marũagĩrwo na haki cia mwĩrĩ tondũ mega mahĩtũkie ũrĩa gavana arenda no ti ũrĩa Wanjikũ arenda na rĩu nĩguo mheshimiwa arauga na akauga ihinda-inĩ rĩrĩ reke tũgĩe na ngoro ya Wanjikũ tutige kũgĩa na ngoro ya mũtongoria ũngĩ mũnene gũkĩra no ngorwo na ngoro ya Wanjikũ ũrĩa Wanjikũ ta ihinda rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno for example kĩa na kũrĩa gwitũ next week ciana nĩ ciaingĩra cukuru mbunge ya gwitũ nĩ ĩrambire kũhingwo wiki ĩmwe na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhĩtũkia ũhoro wa bursary nĩguo ciana ikĩingĩra cukuru next week ciana ihote gũthoma rĩu rĩ maragĩteca mwana nĩ kĩeka mahĩtia make nĩ kĩ eka mamu wao nĩ agĩthuranie na MC ũcio nĩwe nĩ athiĩ mbara kũrĩa mwana nĩ ikara mũciĩ rĩu nĩ ona rĩu Wanjikũ nĩwe aumia rĩu mũciari ũcio nĩ gũkorwo akĩhĩtũkĩrio bursary na mwana ahote kũingĩra cukuru rĩ mũciari ũcio next week ageka atĩ nĩ mwana ndagũkĩingatwo koguo reke tũkorwo na ngoro ya Wanjikũ na tũgathiĩ gũtetera Wanjikũ na njĩra ĩgwĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ maũndũ maya rĩ baadaye no tũkarĩhithio gũkũ thĩ kana igũrũ koguo no wega tũgakorwo twĩ accountable ũndũ wothe tũreka tũkawĩka twĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno na makĩria gũkũrĩthia Ngai. Yes, na twanĩrĩra maũndũ makĩgiĩ ũteti-inĩ na tũkĩgira ũndũ wĩna makĩgiĩ wĩyandĩkithia na woi wa kura rĩ no kĩmũria kĩũria kĩmwe kĩa mũndũ Second that hihi ngĩrora mwena wa kũrĩa Mount Kenya rĩ mwaka wa 2002 rĩ ikuũ ciathire gĩkabũ-inĩ kĩmwe mwaka wa 2007 ciagĩthire gĩkabũ kĩmwe 2013 2017 o 2022 nĩ cigũthiĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe kama vile ũndũ mũtikũi Mũgĩkũyũ nĩ athikagĩrĩria mũno na Mũgĩkũyũ ti mũndũ mũkĩ no iguaga etagwo mũgĩ kũrĩ ũyũ koguo Mũgĩkũyũ ndĩreciria ona angĩikara ũguo nĩ thiaga ngathikĩrĩria baba araiga atĩa mũthuri ũyũ waitũ araiga atĩa maitũ araiga atĩa Mũgĩkũyũ akaria na mũgambo ũmwe na hihi no ũkandĩka tondũ hĩndĩ ĩyo Mwathani atũkinyanĩria no goka haha na tuge tũkera mahĩ nĩma Mũgĩkũyũ ti mũndũ wa kũgũrwo Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wendaga gũkorwo na njĩra yagĩrĩire ũkĩmwĩra atĩ nĩ tũrathiĩ gũkia kura handũ hamwe rĩ nĩ eciragia mũno gũkia kura ici handũ hamwe nĩ ũndũ wake koguo ndĩrakwĩra even 2022 Mũgĩkũyũ agaikia gĩkabũ-inĩ gĩkĩ ndĩna moguo ũguo ũrona magĩthondeka komishoni icio cirathondekwo ũkaigua matwacemania ithuothe tume na mũgambo ũmwe
na mheshimiwa ni witikania nani ati ona hindi yo twana korwo tukayanekanetio muno ukoneka tutugathie tawurika Kibaki arugamite na Uhuru akirugama ni kuonekete ta Mugikuyu agakanete muno no Mugikuyu okite azikia kura Kibaki kura ine cia Kibaki na Kibaki agithurwo we afiu na akihituka koguo na ihinda riri mundu raikara wega na Mugikuyu kura ni acithini wa Mount Kenya bwana kama huyu wega mheshimiwa wa Rwenya anakuwa ati kwali na hindi yako ya thuti kono ulitikane kana ni thuti na wewe kuga atiriri to hakajikire thuti ati gojire wajiko exactly uri akamwikira ati ru ndina thuti ni guo horo cio kuikira wega ihinda-ini riri turi ti uru kuikira thuti ndio ati ni uru no ihinda-ini riri turi wajiko ni wa bata muno na otogo tukugite hau mbere political formations na realignment iria ku ihinda-ini riri ni ciikura tu na thina nacio no uria wa bata muno ni wajiko na tukahoya andu acio makaria makaria na mugambo so rĩu tũngĩkorwo tũtikũrĩ na mũgambo mwĩ kwani twaria kura citũ nĩ ciambia gũthiĩ na gũkũ na iria ingĩ na gũkũ rĩu hau tũgũkorwo tũkĩrĩa wajiko no hoya atongoria ũguo marathiĩ na mbere kwaranĩria ona matikanoge mathiĩ na mbere kwaranĩria no tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria tondũ no tũrakĩaranĩria no ũndũ ũrĩa wa bata mũno tũkaria ya ndo kwenda correct mheshimiwa Mr. Kamau hau hathuti ni ndinaiga tukira ati tugure kuma president governor senator thini wa kiama kimwe tugire kuma kianjiriria na ndiramenya muikari wa Kikuyu na kundu guku kungi Kenya aria marero rathi matutini maraigua ihinda riri tiginde ya kwirwo ati thurira ingania na ngania ihinda riri nĩwĩtĩkĩrĩrie ngoro yaku umenya mũtongoria wakwa nĩ ũrĩkũ koguo mheshimiwa ndinaiga ũhoro ati ndaiga tũgekĩra gĩkabu-inĩ kĩmwe gĩa presidency no gũkũ kũngĩ tũtigekĩra ũguo njĩkĩrĩte na rĩu gũthikira maũndũ makĩgiĩ wĩandĩkithia wa kura na nĩndarigwo na ngĩũria mũno na ingĩ Wanjikũ nĩ arakorwo ikĩũria makĩria ndĩrakorwo ngĩoya kura nĩkĩ nĩgwĩtwo ngĩthurana nĩndĩrathurana na ndĩrona ũgarũrũku ũkoretwo wĩkuo na ũngĩrora ona kĩama kĩa ABC kana rũhonge rwa ABC nĩrũrakorwo ikiuga atĩ turnout ĩkoretwo ĩ thĩ mũno makĩria na nĩmarakorwo makĩkwĩra nĩkĩ cracks nĩmaumĩrire harĩa ũrakora kĩndĩkithia andũ wĩra mũthenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ bona kama ũtherũ nĩ ndĩrekĩrire posta yakwa ya kwĩra andũ meyandĩkithie moe kura nĩndĩramakire mũno tondũ mheshimiwa tũraiga kwĩna kura nyingĩ mũno no andũ na maregete kuoya kura wa mbere mũndũ arakwandĩka tiga nĩwe ndingĩoya kura tiga nĩwe ndingĩkoya kura koguo nĩwona korwo mora ndarũgamĩte rĩ na korwo mora ndaramobilize rĩ no gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno koguo niĩ ndingĩria IEBC na atongoria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya arĩa matwendete nĩ wega meciria convince mũingĩ bata wa kuoya kura at the same time niĩ njĩre mũyuthi wa Kikuyu na mũikari wa Kenya yothe harĩa yarũma mũndũ ũrathikĩrĩria ũguo tũraria mũthenya wa ũmũthĩ kura nĩ bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ tondũ na mbeca cikĩgayanio ũiguaga mũndũ agaya mbeca cikĩgayanagwo na kũringana na kura ũrĩa cioetwo thĩinĩ wa itũra rĩanyu koguo mũikari wa Kenya na mũno mũikari wa Central Province Mount Kenya amenye kura yake nĩ ya bata mũno na ena mũgambo mũnene mũno thĩinĩ wa maũndũ make mothe thĩinĩ wa education mũtũrĩre wa kĩbara iria ciakagwo nĩ ũndũ wa kura iria ciheanĩtwo nĩguo mbeca cigayanagwo thĩinĩ wa mbunge rĩrĩa budget ikagwo thĩ kũgayanwo maroraga gũkũ gũkorwo na andũ aigana na andũ acio matiroragwo no ũrĩa maikĩtie kura tondũ na hĩndĩ ĩno kũraragio ũhoro wa one man one vote one shilling kũririkana hĩndĩ ĩyo gwataragwo na kura iria cirarĩ kuo koguo ingĩcicitiza mũingĩ wothe ũkĩra wĩyandĩkithie na mostly anake aitũ na airĩtu aitũ tũtige tondũ ũtongoria ũyũ nĩ witũ ti wacio marakũra maime thĩinĩ wa ũtongoria ithuĩ nithuĩ tũgũtigĩrwo ũtongoria bũrũri ũyũ witũ tũthiĩ na mbere kũũraitĩra koguo kuoya kura nĩ kĩndũ gĩa bata mũno ĩguo gũkiuga woni waku mheshimiwa Joe ona kama rĩrĩ nĩ ihinda rĩega tũhetwo rĩa kuoya kura nĩ wega njĩre mũndũ wothe ũrathikĩrĩria mbeũ njĩthĩ andũ arĩa akũrũ mũndũ wothe no wega ihinda-inĩ rĩrĩ oe kura angĩkorwo nĩ kuoete kura twamenya kuma 2017 kwĩna andũ aingĩ mũno makĩtie mĩaka 18 ya kuoya kura
na andå acio rä kä tarä kå rä gwitå kä bäbä mena target ya kura 11,000 iria marenda kwatia na warora thikå icio hä tå kä te nä andå anini må no nä ngoretwo kä rå mä rä ra na andå matiraumä ra na nä wega kwä ra wana youth må ndå rathikä ria onakorwo nä å tete gä bandä okorwo nä gå kinyia å rakinyirie mä aka ya gå ikia kura nä wega umä re wä yandä kä te gå gä thiä kå rä gwitå gwä handå hetagwo kahurå thambä mä haratä nä wega må ndå aumä re tondå kå rä a yaku nä yo ĩraci må tå rä re wa mwana waku må tå rä re waku wa rå cio na rä u å ngäaga kuoya kura nä å gå korwo å hä tä irie å kahä tä ria bå rå ri waku å kahä tä ria mwana waku nawe å kä rä hä tä rie na no wega kå mera ona ä korwo nä å tete kä bandä kwĩna rapid initiative ya thirikari ä ku atä kä bandä na ciä må ndå wothe å tete kä bandä as long as yena abstract within 2 weeks marita korwo gä kä te atä kiumä te koguo nä wega må ndå wothe na tå gerie kumä ra ona å thiä okorwo nä wä kä tie kura nä wega å thiä harä a waikä irie kura å verifärwo kana no ho gaikä ria koguo nä wega andå aitå na må no arä marathikä rio na kå re Nyandarua na Kibĩbĩri mumä re muoe kura tondå angä korwo wä hau no ranjä ra ä må raä twathura å rä a må korwo må kä njä ra tå gagå thura nä we twarugama na ndå rä na kura ndå randeithia na ndå rateithia ndå gakorwo å gä teithia maendeleo ma gwitå koguo nä wega andå othe moe kura nä å ndå wa rå cio witå na tukiri hau woine wa kura tukorwo andå arä a marakorwo magitagätwo må no nä mbeå njithä na rĩngĩ marakorwo nao magäkiona ona mathurä rä makorwo magäikio atä tũkũhota kũmahe hũpu atä tũkũhota kũmahe hũpu atä kana tũkũhota kũmonithia tia rũciũ rwa mbeũ njithĩ rwĩ ho rũciũ rwa kũmaitĩra mawĩra rwĩ ho rũciũ rwa kũmathondekera hakũrutĩra wĩra wega heho rũciũ rwa kũmonia atä gũtikũragwo rĩngĩ nĩ thirikari rwĩ ho marakiuga nĩ tũragirwo mũno tũgire mawĩra tũrakĩthurana rĩngĩ ũndũ ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ ona tũkĩmeraga na kũmathaitha moe kura nĩ tũramenya wega atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa 2017 kwĩna mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno makinyĩtie mĩaka ya gũikia kura na tũkĩmaragĩria na arĩa ona matoete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩmaragĩria ta kũrĩ gwitũ heane example na kũrĩa gwitũ Kĩbĩbĩri nĩtũkoretwo twĩna tũkamera ũhoro wĩgiĩ empowerment ũrĩa tũngĩhota kũma-empower na rĩu nĩ ũndũ wa andũ acio kũmonia atĩ rũciũ rwao no mahote kwĩjitegemea harĩ maũndũ maigana ũna ta rĩu he njeci ya nduthi handũ hetagwo macina kũrĩa gwitũ wahĩtũka mĩharatĩ andũ acio twathire tũgĩikara thĩ nao makĩnjĩra ũndũ ũrĩa mangĩenda kũregister sacco yao nĩguo mekage atĩa na thaa ici tũraria ona nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkĩrĩria kũregister sacco yao andũ acio rĩ nĩ wamonia atĩ rũciũ rwao nĩ rwega matige gũtegemea na 50 ĩrĩa ingĩthiĩ ndĩmahe kana o mũtongoria ũrĩa ũngĩ amahe no nĩ wamonia atĩ hena hope yao kũjitegemea mũthenya wa na ikundi iria ingĩ ciothe ũndũ ũrĩa kwĩna kĩndũ gĩtwo CBO community based organizations ngurubu icio manyitana ma-register nĩ mekuona kinya mbeca gwĩ thirikari na project ciao kwĩ angĩ ũkoragwo ta rĩu gĩkundi ndĩ nakĩo kũrĩa kĩa disabled kũrĩa gwitũ andũ acio no matigĩ mangĩenda tu o handũ mangĩhota macini tu mangĩhota gũtũrĩkithagia matumbĩ andũ acio manyitana ũguo na nĩ andũ registered project yao nĩ registered andũ acio nĩ marakũbatia kũheo mbeca nĩ thirikari koguo andũ acio nĩ tũmonetio ũguo atĩ project iria mareka magwamĩrĩra rũciũ rĩ gũkĩra gũka kũmahe 50 no mere thurai already nĩ wambia kũmaigĩra mũthingi mwega ona wa rũciũ ngĩongerera hau bwana Mũraya ta rĩu thĩinĩ wa kaunti nĩ gũkoragwo na youth funds na indo icio cionagwo nĩ andũ arĩa mena bandĩ na andũ me gĩkundi kĩmwe mũkahota gũthiĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti mũgathiĩ obici ya MCA wanyu mũkamone registration yanyu na nĩgetha agathiĩ na KMCA agatwara kũrĩa kwagĩrĩire kana icio maheo youth funds ũndũ ũcio ũngĩ ta rĩu kũrĩa gwitũ Kikuyu nĩ kũrĩ na iwanja cia kĩbakari na mũtingĩhota kũheo iwanja ta icio mũtanyitanĩte kana mũtarĩ na ibandĩ koguo ũndũ ũyũ wa kuoya kura na kuoya ibandĩ nĩ wa bata ta rĩu tũkarĩte ĩyo rĩ mũtagĩkorwo mwĩ hamwe mũtingĩhota kũheo koguo nĩ ũrĩa ingĩ encourage aingĩ nĩ kuoya ibandĩ
na magethurane mathure mutongoria maramenya taru njuga kati no meke atia ni mekonero twina andu ta makanika kuria gwitu Kikuyu twina andu boda boda andu cio othe ni marabatara guiku o andu makorwo mabangitwo handu hao nigetha na tauni iyo igaikara ithaka na tutangihota guthura mutongoria ugiko uguo ri tutingiko no thi wa na mbere no ndu uyu wothe atira kumaria haku ya kura koguo ni wega muyuthi witu wothe haria ndarathikiriria na mostly thini wa Kikuyu sub county na thini wa Kiambu county ni wega kumenya ati kura yaku ni mugambo waku. Yes. Na ndaraki na mathaa maitu mathite uthinguro kana birigirizo cia andu aria makiri mitambo-ini. Patrick Muturi akijira tune from Kayole wishing Gikuyu TV and John Muraya's God's favor and success. Yes. DK Daudi Juguna akiuga singia na James Mwaura Mkaranja incoming MCA Kikuyu Ward. Karoki wa Masika akiuga John Muraya, you are really articulating issues in a very good way. Faith Wawera Wanganga akiuga greetings to honorables John Muraya na James Mwaura mwakihithio muno. Naomi Mwaki akiuga Narok in geithia Dad Solomon Gakuru na Mamlea Mathenge. Jude James akiuga agiturire kuri mwana wa Kayole. Jimmy Maina akiuga kiritimu Joseph Kariuki gakijira akiri ku muno makiri na kiri mu rwitwa Muraya. Luciderito agakiuga akinera tirira Murugito Kanano Tela akiwa MC Kikuyu Ward hau muno. Eva Violet agakiuga tuned from Nasra Umoja agorokia bakihituka nacio tukithikuria mwena wa SMS line itu agro uyu akiri muna wa kuria Eastlands na korwo ikijira uria etagwo rukira mundu ngira akijiriza umuhia wa kadara akijira akimitambo-ini muno makiria mundu ngi haha gukorwo akijira akiri kuria muna wa Githuri aitwo Joyful Kihiu na nikuro nyabe guru kirugamiria amaundu makigindiriti atumiri hau tondo na mathaa maitu mathiite o guthie makiria na ndina kiuria kia mwisho rida tugotikirania ni kwa njira nguhi makiria to mathaa makwa ni mathirite nyabe guru itano rio kirigikiri nguru kihe mukia shughuli cia nyucia mwisho nyambirira mheshimiwa wa John kumakuria ina kwa shughuli cia mwisho ena joke guru kiuria kwa ndake na muno kwa kama waderetio ni kwa vitu walivyo wega niguo Jakai alikenda mtulikiga na kile kwa modo ni mkimono special makore nyandaro ko yigie githomo ko yigie wa maundu maingi muno health maundu maingi muno no mtulikiaririria jokira muno kwa family yakwa wigeni na patina ciana ciakwa na andu othe akuya mwena wa Kibibiri marathikiriria cio igwa Joseph Karanja na miharate atabya kuko mutheta Patrick Muraya na mami marathikiriria othe na family itwe mari na andu othe akuya Kibibiri ikimere baikare taboine na no twago tukoretwo tukiaraniria no tuguthi na mbere kwaririria au manyandaro na gutetera Wanjiku ni undu wa gucirwo niguo asante. Yes. Tukida muno ni undu wa kuhe kahinda gaka muthenya wa umuthi ngai atũrie Gikuyu TV na muthi na mbere kwa garamu wa undu ucio ndio wakiri njokirie magatho tono gukiriria haririria na tona twakwa ni ndiramenya ni tunjirore mamajirore my mom my tungendo my brothers na my siblings na mwiko de wa Kikuyu na most na Kiambu yothe haria ya ruma ndimere tuthina rekwanya tuthina mbere gukorwo tu strong amakiria twende bururi witu tubikire thini wa ngoro tutokabikira thini bururi witu thini wa ngoro citu nikukuhota kugia no thiri wa na mbere na maita maingi andu mahotanaga ni undu wa mahoya ku mundu wothe aikare eigwithe akihoyagira bururi witu wa Kenya na ndimere othe meyumirie mwaikura matoete aria moete kundu kungina na marenda gucenjeria Kikuyu kwina kuma centers kunu kwa kura ciracenjerio tondu thaa ici IEBC ndiambete gwitikiria aria marenda gucenjia kura aria othe marenda gucenjia kura kuma centers ni cikota kuguo aikaria Kikuyu othe ndimere tikare twi hamwe
maikare makirora Gatiku TV na makiria tuhoyanire muno Yes. na makiyumire mathuria mutongoria wao James Morakaraja. Yes. Ndena tuzobe tuko tugicoka kirathi ndagika imwe haria wakiragio anje ya Asha urukihuria mundu ugwitwo James ndi tugwetereire ndebe-ini mwaka wa 2020 tugwetereire Muno ndi tayari. Thank you. Utungatira mwingi. Mheshimiwa John na thank you kana uko twetereire mwaka wa 2020 Fio mujetarire muno na joka niko kwa kula hemwikani wa Kibibiri kuria Nyandarua Kibibiri ward niguo nawe kura we urathikiriria inde riu ria kinya ono kono tukiaraniria kwa ndakuhoya otebe ndero ko kitithia watiko wa kuria Nyandarua Kibibiri akitithia watiko wa kuria mwena wa Kikuyu ndumuririe kiuria kimwe nitwirirwo muno nitwirirwo muno na tukererwo makina tukererwo indo nyingi na tukererwo matuini turi o guku na kiuria kuona mwaura ni atia ugwa gutwira tutari tuwira Wape ni gitumia kwa kinene muno kurogama thini wa MC gitikia MC ni ndurite ndi mutongoria na mutongoria ukianjagia kura tondu ona maitwa kigeri festival koguo ni nyona ndikire mutongoria ni kuma primary school nginya secondary nginya college nginya kanitha-ini gwitu hatiri handu itari ndigukorwo ndi mutongoria na tugithi kundu ndihithani na kuthutha no ndikora ni njaguriru ucio niwe chairman uri ngimera nye ndikumahenia ndimere ati ni ngoka ndimuthondekere bara ciothe cituike cia rami ni ukiri ngimerera kiria giothe gikoneka thiini wa mbunge ya county ma ndirite hadi Kikuyu ward ngagaira muingi wothe wa Kikuyu tugakorwo twi comfortable okorwo ni gabara gacho mthigi konekana gakagania kuria guothe kwagiriire gakorwo gwikarite wega mutauga ku estate ora igwa ya Kid Pharmaco na ni kwa jikaraga ukoraga ni estate nene ni ku nyumba iria cia goro ni ku kuna andu institution nyingi muno no gakora gutire na access ni ku kuna maundu maingi muno mao ici koguo estate gikwo rating njega na faiso cithondekwo mai maroro uria magirirwo guthie CRNs tuge connected then we have a perfect Kikuyu ward koguo ni ndiramerera kindu hatari ndiramerera kiria gikorwo thiini wa kia county ndani ndire kinyagia tamanjia ucio ni boy ingiotha. Yes, joke tuliye kwa hiki ndio wa mwiroreri na mwikia kula wa kule mwena wa Kibibiri na kule kiuria mheshimiwa Muraya nituiguite uroka gutwira ati ugitire tuigwa kama noiga ndio yajererie aikaria kuria Kibibiri na muno Kibibiri ward na otoria slogan yako iroga poster cia kuni koto ciene ndaini cia kuria Kibibiri na poster yakwa slogan yako iroga yes we can ndio twaweza niguo no tuhote niguo ndiugite ati yes I can tugite yes we can tondu tungihota kunyitana turi ithuothe na nicio engagement iria ngoretwo ndina cio kuria Nyandarua ati tugaikara thi toguo turacira haha undu uria twahitukia kana tuona tungika turona turi ithuothe tini onokorwo mwaka hena mundu ura spearhead maundu maria murakiaririria na tugite ndi mutongoria wina uigiriki munene na muno muno ni ndokoragwo principles iria cia Bibilia tondu hario principle iria ngoracio thini wakwa ndokoretio ni Ngai ndi murumiriri woma na mutongoria wa bidie kanitha wa PCA na ndi mutongoria kuu na ni nyonete Ngai twana ni kumaria ndambiririo na biashara ciakwa na ikoni rutaga wira wakwa ndina wihiriki munene na ngaruta wira wa Ngai ona wajiko noguo gwikare akiri nafasi iyo tu na njuge mutongoria umanaga na iguru na ikoni we Ngai to ni he undu mwe njugite na nikoretwo kuga kure hira ndari kure Kibibiri undu wothe wambiririo ni Ngai no wambiririo na mahoya urikagiririo ni Ngai na mahoya koguo ikoni wendi wa Ngai na to ndetikia ni wendi wa Ngai ni hoete ihinda riu ria kinya Ngai ahe utongoria nie ni ka utongoria ndina uigiriki maundu maria tweka twekora ni the ground ikonda rimwe ati ni ngagura ni ngeka maundu ni ngeka ati mari tweka tukoretwo tukiuga twina inyui ihinda riu ria kinya nie ni ngamutongoria wega ni ngamuruirira bunge-ini ni ngeka oversight iria yagirire ni gutwende itora ritu na wodi itu niria gashira kana ya gikiro kingi
hari tutanahota gukorwo twakinya ihinda-inĩ rĩrĩ kana hari tutakorwo tukinyĩte mwaka ũyũ ũgĩthira Ngai nĩagatũteithia twaingĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũhote gũkinya tukorwo gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Yes, nĩmũcokeria ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũmwĩta mũgoka rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthoko tũkĩarĩria mũingĩ kana Akenya othe na makĩria ya kũrĩa kĩbiri na gũkũ mwena wa Gĩkũyũ na tũgakĩhoka acio hau matũthikĩrĩria maigua nĩ makunda ndeto ĩno na njĩra ĩrĩa ĩgĩbataire. Wagĩcoka kũrĩa mwena wa Kiambu rĩ mũthikĩrĩria mũndũ wĩtwo Mheshimiwa wa Kagongo wa Thang'wa no mwĩrĩ nĩndĩrethana nake makĩria. Kagongo wa Thang'wa nĩngũmũgeithia nĩngũmũkinyĩria ndũmĩrĩri yaku. Nĩguo nawe Mheshimiwa wacoka kũrĩa mwena wa Nyandarua tũthiĩ warũra ithi na gũkũ. No rĩu rĩ ũracĩnjanagia ithi rĩ no macenjia watho kũrĩa nĩguo tondũ rĩu rĩrĩa twakĩendia 500 rĩ tau ciakwa ciĩ thito niĩ ndĩ mũigua ciakwa ciĩ thito ndaugire kaba hea tau tũngĩthiĩ nawe ona kama gwitũ ũgĩũka na ikonia rĩma ndaugire kaba hea tũgũcerera no nĩmwendia 500 twarũĩrĩra mũrĩmi wa Nyandarua ahote kuona maciaro kana ahote kuona mbeca na maũnaona mbeca akĩendia waru icio mathĩna mangĩ nĩ megũthiĩ ciana igathoma tũtegemea atĩ no rĩrĩa mbaca rĩrĩka atĩa ĩrĩko. Yes. Ngatho cia mwanya mũrũri wa Gĩkũyũ TV wakĩrania na niĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya mũthenya wa mũthenya twambĩrĩirie na magathĩti tacoka ndaigire na ageni akwa arĩa twakĩrĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũhutia Wanjikũ na kuhutia Wanjikũ wa kũrĩa mwena wa Gĩbĩri kuhutia Wanjikũ wa mwena wa Kikuyu ward na tũgĩkorwo tũgĩthiĩ o wega na kĩndũ watwĩrorera nĩ watũma ndũmĩrĩri yaku watwĩrora wĩ Silent Trees na wĩ harĩa mũciĩ ngatho cia mwanya mũno gũkinya mũthenya wa rũciũ nĩngĩtwo Kamau wa Mwangi ũrokĩkinyĩra nyenda-inĩ cia gũcinyanĩrĩria page ya FB ya Facebook kũrĩa mwena wa Kamau wa Mwangi ũkorwo na ũndũ ũngĩenda kũnjĩra kana ũngĩenda gũkorwo ũgĩũka haha na gũtwĩta ciakwa nyũngũrwo kĩnyandĩkĩra hau kũrĩa mwena wa Kamau wa Mwangi nĩyo Facebook page yakwa nĩkorwo gĩkĩamũkĩra ndeto ĩyo na njĩra njega makĩria ũkinyĩria mũthenya wa rũciũ wĩra kĩmbai kuna mũgitũtire makoro na twetha tumenyaga kũramata na twaramata twĩnuka hwainĩ tumenyaga korwo ũcio tũgeithia nake atindi atĩa mũthenya wake ũkũhanaga atĩa hena kaũndũ karamũgia na mũtũrĩkara mahinda-inĩ maritũ mamũtũrĩ koguo nĩ wega gũikara ũkĩroraga ũcio mũrigainie nake atindi atĩa kana nĩaragio nĩ kaũndũ ona karĩkũ ũguo nĩguo tũĩ tũrĩ a mũmbi ũkinyaga mũthenya wa rũciũ ngĩtoka Kamau wa Mwangi